mto huu umeanza kuua. Kuna ng'ombe zilipikana mahali pale na zikauana hapa. So tumeona hii mto imekuwa ni maafa kwetu. Serikali tuwatufanyie mbinu yoyote, watusaidie jinsi tunaweza kabiliana na maafa ya hii mto. Rĩama family 10 kuma taũni-inĩ ya Hillbilly gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado no hathara maratarana thutha wa mwaki mũnene gũtũnga na gũkorwo makinina kana na mwaki ũyũ gũcũngĩrĩria o makorwo makĩũrwo nĩ indo ciao. Kũringana na aikari a gũkũ nĩmaugĩte atĩ hathara ya mwaki ũyũ ũramacũngĩrĩirie makiri ma mbeca igeria cia kũhonokia kana igeria rĩa kũhonokia indo iria irakĩrĩ mwena ũyũ kana nyũmba-inĩ ici nĩ iraringire ihige. Gũkĩrĩ ũguo aikari a taũni ĩno nĩguo magĩthiĩ na mbere na kũheo ũhoro kana ũteithio kũrĩ kuma thirikari ya kaunti ya Kajiado, gũkũ makiuga atĩ nĩ ĩraikarire gwa kahinda karaihu mbere ya gũkorwo icokereirie na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩhoria mwaki.